Eden Gachora niwe muhotani wa ngucanio cia muthako wa golf ya ciana itakiretie miaka 12 iria iratabanĩirio kĩharo-inĩ kĩa mũkawa wa Sigona Golf Club agitongoria Amal Shah ikereka-inĩ rĩa playoffs. Area ya maraigananirie muigana na pointi 78 na gukorwo makĩingĩrĩra thĩinĩ wa ikereka rĩa kweherania, nake Jeff QV arahotanire mwena wa tũmwana tũtakĩrĩtie miaka 11 thutha wa kũiga thĩ Shuhan Peng, na kwa mwena wa tũirĩtu tũtahĩtũkĩtie miaka 8 Irene Ashiwe niwe ũrahotanire akĩhota Linet Zawadi thutha wa kũnyita pointi 43. This one, because front nine, I had a tough time. Last tournament, both lines were quite simple. It was just like last time I had an 8 last tournament. But this night, this course is much harder, much more difficult. The playoff was quite good. It was not that easy, but I tried my best and I made the putt.